Nĩ twarũgama haha tũrĩanĩre na arimũ na arutani andũ arĩa mokĩte haha na athuri aya twĩre mwarimũ congratulations tũmĩrĩrie ciana ithiĩ na mbere na gũthoma na tuge mathiĩ na mbere nakĩo kĩrathi gĩkĩ tũrĩ athuri na ithuĩ nĩ tũiga nĩ tũkuoya mũrigo ũcio tũtigĩrĩre nake mwarimũ ena facility cia kũigana nĩguo mahote gũthomithia ciana citũ. Twĩkinyia mwaka ũyũ twĩna ciana irathi gũkinya 1,400 na performance itũ ĩrarĩ njega mũno tondũ tũrakinyĩtie mini score ya 5.3 na tũratwara hakuhĩ imwana 10 university and it is the best performance since the school started. Koguo ithuĩ athuri a gũkũ gwitũ Gikuyu nĩ tũrĩkaga ũguo na nĩ tũrĩroraga cukuru ĩrĩa ĩreka wega tugathi kuona nĩ hatũngĩnyitĩrĩra. Ona no tũkuga cukuru ũrĩa ũngĩ ũgũcoka ũhoti ũyũ na tutikwenda mwarimu ahotwo tondũ nĩ akoretwo akĩrutanĩria mũno ona kuo no tũrĩthiaga tukona ũrĩa ciana citũ ciatũhetwo ireka tondũ gĩthomo rĩu nokĩo kĩngĩteithia mwana